Na atia. So ciagĩrĩirwo nĩ kũnyuo no. Okay. Before you take any supplement with calcium, right, go to the lab, thimĩrwo calcium level yaku. Nĩ thimagwo. Ugo no nyingĩre lab ndĩmere mũthime calcium. Mũthime calcium. Okay. Tuone the level. Okay. If it is low, you are supposed to take. Higher. And what is low in this context? Okay, I will not specify and say that we have different machines with different parameters. Okay. So nekore ukonauga between 4 and 6, koge okuga 200 to 400 between, I mean, it depends with the machine that has been used. Okay. Parameters iriera hũthĩra. No wathi in a good lab ni egũgũthimĩra akwĩre kana A low kana A high. Okay. Okay? If it is low, there is the medication to be given, akaheo supplement cia calcium ikongerera. No nyotukania na diet. No riu no gukorwo githie na mbere na diet. Diet shall never be left. Tondu mwire hari irio ri waria ri, the body picks what it wants, the rest is becomes waste. Okay? All right. Let's continue. Githimo yoneke iguru ri, that is a condition. Already we murwaru nekiraga. Already we murwaru we na high levels cia calcium itagwo hypercalcemia. It's a bad condition. Na ni hore woiguaga calcium yaingĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ri ithiaga ika deposit in other body tissues. No itũfomere nginya tumors thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ukaigua ni ugeire iria twitaga kidney stones. Right? Tondu ndirarutwo iraigwo kuria etagĩrĩire igaturehera a medical condition. So riu ni tuge ni ndũrathimĩirwo urari na high levels cia calcium, ningĩ ni wongerera more conditions thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. So the word is, dinauga supplements ni njuru ciakanyua na itikanyuo, but can they be prescribed after a laboratory test to confirm? Can we go back now to our science? Yes, and na question no what bisho tuonio ri mwena umwe uma na mahĩndĩ matheri, uyu ungi uma na muscles. No ungihota atia gutofautishanisha ruo rwa muscles tondu rimwe nyama ni itura tikana nyitora ndirauga ruo rwa muscles na ruo rwa joints. Yes. Muscle ni nyama. And if I use my hand, this is a muscle, this is a muscle. All right? Yes. Maybe your question was gutofautisha atia ruo rwa muscle na ihĩndĩ. Na ihĩndĩ. Right. Yes. Because the joint is here. Gukorwo ri wokeigua, you know, gukoguo. So ithe ndrona ihĩndĩ uria rihana. So okorwo ni ihĩndĩ riratura ri, there is a sharp pain with numbness. Ena kugada. You are not even able to use the functions ya guoko kou ri ndurahota kuhuthira. Let me give a good example. Andũ maratu watch me kuria icagi-inĩ ri, aria mathiaga gukama ng'ombe, gutua macani, gutua kahua. Wageria gukama ng'ombe yaku ĩ, nyondo yo ndũngĩmĩhota kũmĩnyita ũgucie. Gĩkawana kama nonsense. I don't like. Gũtua kahua, wanyita mbogo iria cia kahua ĩ cikagwa. You are not manoga. Nginya kuhura nguo. Wageria gutanduka ri ndurahota. Ini bon Nairobi. So that is the thing. Riu ihĩndĩ rĩngĩkorwo rĩ na thĩna ri, ihĩndĩ nĩrĩo rĩkũheaga effort woe kĩndũ. So ndũkũhota kuoya. So ruo rwa ihĩndĩ nĩrĩo rĩkũganda. Na arĩa magandaga ciero na magaturwo ni eku differentiate ndiraturwo ihĩndĩ-inĩ kana ndiraturwo nyama-inĩ tondu ni hari gĩa kuganda. Ndona nginya twina mbica ya moko haria kugu ona no utwike stiff ure ugire. Okay, yeah. Ni tugire one of the sign imwe ya kuonania wina thina wa arthritis ni uratugaga stiffness ya joint. Mbica ĩrĩa yoka haria ri ni iratuonania tuhĩndĩ twitũ twa moko. Ngĩheana types cia arthritis ni njaririe uhoro ĩrĩa twitaga the rheumatoid arthritis. Na rheumatoid arthritis ti ya wear and tear, but though wear and tear can come in later. Rheumatoid arthritis, it is internal reaction. We kĩndũ kĩrarutwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku gĩgathiĩ gĩkahũrana na joint ciaku. To understand better, is it autoimmune? Autoimmune, exactly. Ni ngũragira ritwa riu rihana tari more technical, but ni twari simplify. Your body he kindu iraruta gigathie thĩinĩ wa joint ciaku igakorwo ikĩimba na ni riu niho tukugia ciara ihana iria. Just to differentiate rheumatoid arthritis na osteoarthritis. Rheumatoid enyitaga tuhĩndĩ turia tunini.
A very good example nĩ guoko kuma haha gũcoka na gũkũ. Okay, ha tũgeithanagia. We call it now the hand. Haha from the wrist, rĩu gũgakorwo nĩ wũimbĩte gũcoka gũkũ. On the knuckles kana iria twĩtaga the pharynges nĩ tũguo tũrĩa tũroneka harĩa mbica-inĩ maimbaga kuma haha gũcoka na thutha. Rĩu ũkona tuoko tũu twaikara atĩa twahana ta tũthimbo nĩ tũnoru kaũndũ nĩ tũimbu gũkũ na nĩ tũraigua ruo. No haha rĩ, this could be it. Exactly, that is it. Warora haha rĩ, this is a normal structure ti haimbu, but from here midway the pharynx rĩ nĩ yanjia kũimba na ya gĩa na ruo. Very painful. Na rĩu ruo rũu rĩ, we are in the month of July, nĩrĩo kwĩna heho mũno. This pain becomes severe. Gũkaimba mũno tondũ wa heho. I know the question you want to ask, nĩkĩ gĩtũmaga rĩu rĩrĩa kwagĩa heho rĩ nĩrĩo kũraimba mũno. Ngothi yaku rĩ nĩ protectaga your internal environment ndĩgate heat na nja. Ĩkacokanĩrĩra. Gwĩcokanĩrĩra kũu rĩ nĩ gũkosaga more pain. So that's why the pain becomes severe hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho. Twina kĩũria ndagĩtarĩ ngwĩciria ndika no tũkĩrelate na haha tondũ I was diagnosed with arthritis. Rĩu ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ. Which type? When I was 28 years old. 28 years. Is it normal? Okay, arthritis rĩ gũtirĩ mũndũ ĩtangĩnyita. Okay. But now nĩ tũroraga kĩndũ tugaga prevalence. If it's osteoarthritis, the common kũrĩ age ĩrĩkũ arĩ akũrũ. For rheumatoid, no tũmĩone both in small children, no tũmĩone in adults na arĩ akũrũ. Even in children. Nĩ kũrĩ twĩtaga juvenile type of arthritis ya ciana. Yes, and most of the time nĩno twĩta osteoarthritis. Tondũ watuĩka concerned on children rĩ nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo septic infections. Ũgakorwo wĩna bacterial infection ĩthiaga into all the systems. No ĩthiĩ into the joints, ciimbe, rĩu tũkagĩa na ĩrĩa twĩtaga infectious arthritis thĩinĩ wa ciana. Kuo mwana ũcio no arore kĩndũ tũguga septic ĩrehe arthritis kana pain on the joints. No yumĩte kũrĩ infections ta cia bacteria thĩinĩ wa mahĩndĩ. Ugo rheumatoid no nyite mũndũ wa any age. No osteo kaingĩ nĩ ya mĩaka. And just to add a factor on osteoarthritis, hingo ciothe ũngĩkagĩa na kũgũthwo kwa tairu rĩ, depending with the age, kana warĩ mũndũ mũnini, iri rĩu rĩahona rĩ, at the old age nĩ tuĩkaga factor ĩratrigger ũgĩe osteoarthritis. Are you serious? Yes. Ono gĩko Otaru nĩ kũgwa wagũire. Nĩ kũgwa wagũire with ita age ya 20 years. Iru rĩu rĩkĩhona. Ũgĩkinya harĩa 40-50 rĩ, iru rĩu nĩ rĩcokaga gũtura rĩngĩ tondũ rĩu nĩ rĩanjirie kũrĩka. Kũrurumũka. Nĩ rĩthundũkaga rĩkarurumũka. Yes. Okay. No kaingĩ ndona tũrĩu tũkĩrora osteo atumia nĩ maroneka me ũgwati-inĩ. Yes. Nĩ insist ũhoro wa atumia tondũ tũrĩ atumia nonsense. Na atumia gatwaga kwĩenda rĩ, twĩriganĩrwo rĩ, we become candidates of so many conditions. Ona nĩguo ndĩroragia atĩrĩrĩ, atumia twĩ ũgwati-inĩ tondũ o ndagĩtarĩ ogaigere ho njĩra na atumia nĩgetha matwĩende. Nĩ ũndũ wa hormones, nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Magũkua mwana waku ire mĩaka 9 wĩna maciara 5-6, wongithirie ũraciara mwana kakasiam karĩa warĩ nako nĩgathirire. So that's why you see atumia magĩa ciana rĩ, that period of breastfeeding again magakorwo nĩ maragĩa gũturwo kwa marũngo tondũ gakasio na njuĩrĩ kũmunyũka. Yajagia haha rĩu tũkaga na alopecia. Ndũramĩona. Olive oil. Na rĩu tondũ nĩ wagweta ũhoro wa njuĩrĩ tũciĩtaga kĩndũ gĩtagwo red flags iria ingĩkorwo igĩkwĩra minerals nĩ iranyiha thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩcioka mahĩndĩ-inĩ. Medicine is so broad, we interrelate it everywhere. Tuga red flags ciĩ kũrĩa kwa relationship nĩciroka mahĩndĩ-inĩ tondũ rĩrĩ, one sign ya kuonania calcium levels kana minerals nĩ cianjia kuwa depleted in your system. One, ndwara ũrarĩ na ndwara thaka rĩ cikanjia kũrengeka gũtinũka. Njuĩrĩ ũrarĩ na njuĩrĩ njega rĩ hĩra-inĩ kora, njuĩrĩ wacanũra ũguo njuĩrĩ kanjia gũitĩka, njuĩrĩ ĩrarĩ strong ikanjia kũrũgama kamwe. You get?
icio ni red flags irakwira mwiri uria ri mwena uria wa musculoskeletal ri no anjia kura raini na nikio hi na ngoria tire tondu mundu ohanda ri he indo iria heagwo cia kumeria ni cikoragwo na kiria na calcium iria nituheagwo itagwo folic na ina folic acid ni kwenda ucoke ho ndathita tukinywa kari ka brown fast the ka brown gasamaga uru muno on the side ya gynecological ri ni mamenyire atiriri atumia aya no akua mwana but you become careless ukaga kuria wega andu aingi ni magia na kindu gitagwo iron deficiency and you know iron is very much important in blood formation he guthondeka thakame enough yaku na mwana urio kuite so tukaheo riu dawa icio citagwo ifas that ikoragwo na a lot of iron na folic acid no calcium no nyure ni kwenda kwa clinic ya antenatal ni mathimagirwo makoneka nĩ njiganu ti njiganu yakorwo ĩ down ni akwanjia kuheo supplements yes Jika nĩ twarĩ kĩhoro wa symptoms tũtirĩkĩtie tondu ndinario horo wa kũganda wega twambire twauga hena kũigua ruo thĩinĩ wa mahĩndĩ maku kana joint-inĩ ciaku kana kũremwo nĩ gũchuchuma ati no wĩnyitĩrĩire thingo nĩgetha ũhote gũsquat thĩ tondu maru mau matireka atia twauga hena a lot of rĩu tuge horo wa numbness kũganda magũrũ kaingĩ na kũrĩa rĩrĩa wĩna thĩna wa arthritis rĩ kũrĩa kĩanda nĩkuo kũgĩaga na kũganda nĩkĩ nonsense toikarĩte o ũguo rĩu ithe tũtirenda kuma wageria gũthiĩ gũkĩra rĩ kũgũrũ kũrĩa kũng'ang'athĩkĩte ũguo wageria gũkĩra gũtingĩthiĩ tondu nĩ kũgandire kuhana ihiga ũguo nĩ kuonania circulation ya thakame kũrĩa magũrũ no koti enough number 2 nerves no ikorwo icompressetwo somewhere no nĩyo tropic ira tũrarĩ nayo ira wega biũ atĩ kũganda nĩ kũrehagwo nĩ tondu nerves ciĩna thĩna angĩ mena thĩna wa arthritis nĩ maiguaga kĩndũ gĩtagwo burning sensation magũrũ kũrĩa thĩ rĩ nĩ mahĩahĩaga makinya ndĩraria actually ũhoro wa makinya mundu araigua makinya makĩhĩahĩa mundu nĩ araigua makinya makĩmũtheca ndakauga nĩ ũcererwo nĩ koma kwĩona mathiaga mahoya niwe Oru nĩ maingĩhire no mũthenya twakĩmathathaũra atĩ no kandariri thĩinĩ wa mwĩrĩ waku karonania mahĩndĩ maku mena thĩna na noho nginya nerves iratuĩka affected ũkahĩana ũkaganda magũrũ na kũheha mundu atũraga na thogithi even cold feet kwa magũrũ yes remember magũrũ mau mariona marĩ na mahĩndĩ magũrũ mau mena nerves na kĩ cio ciothe ikahehia magũrũ ingĩkorwo ciĩna thĩna yes alright kitwambe tuikirie mathaa maitu magikirie ni makinyite no ni tucokie ntukari horo wa treatment no na mundu angihota na turionie kana ni njũ ni kiuria uragio kana arthritis ni honagwo yes tukorwo tugigikiria guku thiini wa Kameme TV twari horo wa murimu wa guturwo ni marungo ungikona kiuria o giothe no utwandikire kugerera 2112 kana utwandikire kugerera thiini wa thimu itu kana kuria mwena wa WhatsApp eo hau thini wa gicicio giaku 0791 084 724 0791 084 724 any question no urie no tuhurire thimu ni tukuhingura line citu cia thimu nigetha wanire na Dr. Ann Kamuge na ngicokereria remember we na kanya ga kuoya between box number 1 2 3 4 5 o kinya hau atia kuhinya star 317 hash ugekira between 70 and 1000 Kenyan shillings irio kuhota 120 420 920 ile ciothe kuhota wikira 150 350 ugathura between box number 1 all the way to box number 5 every box wathura na besha na no ukorwo wi muhotani kiria woya hau ri nikio gigiaku gutire mundu gutunya na no woe ciringi nginya 500 hau thiini ketwambe tuikirie tugicokererie tuthi na mbere na direct ndukaye guthie haraya.